ya tumaga ateori ni mithingi ni wega ndukurora mithingi taru ungirora riri ungirora miciarire uri ithui twaciarirwo o mundu othe uri aciarirwo ni agukwira mundu ni arabatara ihoya uyu ni arabatara undu uthiereire gukira ihoya no ni ta kwirutira magogona mari andu merutagira. Number 1 taru ungirora Jesu Kristo ri niki giatumire Jesu Kristo aciarwo ni a virgin muiretu utakometwo nake ngathirange niki giatumire kata giathurirwo mundu ungi wothe Johana mubatithania ri niki giatumite nda ya mutumia witagwo Elizabeth iyohwo nginya akorwo ni atuika cucu atari mwana na Ngai ni augaga ni amenyete uyu niyo gaciara Johana mubatithania uri ugathondekera Jesu Kristo njira nuona niki giatumite nda ya Sara hingwo nigeza agaciara ithaka Ngai ende gwitanio uge ni Ngai wa Ibrahim ni Ngai wa ithaka tondu icio nda ni kuohwo ciohetwo niki giatumire mundu uria waciarire muthuri wetagwo Manoa na mutumia wake maikare matari ciana ihinda inene muno aumirirwo ni muraikari erirwo ni njui we mutumia uyu ukirimaga mugunda ni njui nduri mwana na ni njui ni wikarite ihinda inene muno na wi mukuru no ni ukugia mwana no nderi okuo hari ndukanywe njohi ndukanywe ucuru mugagatu ndukanywe indo icio ciothe fermented ndukatuike wa kunyua ni tondu riri hena kindu kiroragwo he riri he muthingi urarorwo nuona na irwo uri uguciara ri agakorwo gutire rweji uyu witagwo Samson gutire rweji ruka hutia njuire yake ni tondu ni akaruta wira munene muno wa kuhonokia Israeli kuma moko-ini ma wa Filisti no anyito horo cio riu ri ni tondu uguo ri Ngai ni aroraga mithingi gutire ingo tungiuga ati mundu no guciarwo taru reke ngucokia hanini ni twaria hanini horo wa riri ati Ngai ri ne ari na mubango Jeremiah nuona wa Jeremiah no amenya ni eti ni Jeremiah na wetu ye Jeremiah uigarage ukimenyaga uguo ucio ndeto cia Jeremiah no ticiaku kugwa ndungiuga ati winyitithanie no horo uria waririo wa Jeremiah ati niguo riu ugutuika waku atire kindu ta kiu ati uge Ngai ni akuwi nginya utanaciarwo ni wewe right now ni waciarwo ukimenyaga we ndwari mubangire ri ni winyitithanie na Ngai wimenyithanie we riu ni wimenyithanie na uingire mubango-ini wa Ngai wire Ngai mwathani ndaguthaitha bangira tondu aciaria kwa mari ari makinyitana aciaria kwa mamenyanire aciaria kwa mamenyanire kuria mamenyanire na ni njui matiakui ndaguthaitha mwathani jingirania mubango-ini waku tondu ndero cia Jeremiah ndungiwa ituike ciaku ndugira ndero cia Ibrahimu ituike ciaku no nginya okorwo ni ukwinyitithania na nyamu ciitagwo Abrahamic covenant ya Ibrahimu ri uthie njira nditu muno ya kwirutira magongona nigetha we nawe uciarwo kuu kwa Ibrahimu na winyitire maundu ma Ibrahimu niki giatumite Ngai ahinge nda ya mundu witagwo Hana wa Elikana amihinge nginya aturi arumagwo ni Penina aturi arumagwo tondu Ngai ni endaga mundu ugaciara munabii na munabii ndangiciarwo ro uguo na guku atire giuta kiu nikio ndirauga mithingi ya family ni endaga no cicie ina kurorwa atiriri wokire atia wi mubangire kana utari mubangire na ikinya iriria ungihota kuoya ihinda-ini riri undu ungi tuhitagirio naguo no cici na ni wathitaga miturire itu muno na andu matire mamenya ni undu wa riri ni maritwa maria twitagwo tondu wetue wathurire gwitwa Agnes wa maitha ni mundu goi asa ni wa Agnes Agnes ine Agnes wetue wathurire gwitwa guo ni aciaria kuma guthurire nwanyita we ndwahetwo ihinda riu ria gwithurire maritwa mari ungienda gwitwo umuthi uyu ni ko umuthi uyu no njuri ingetukia atiriri mwana aciarwo ri akinya 18 agethurira maritwa mari akwenda gwitwo birth certificate igatigwo guo nginya gakinya miaka 18 tureka kwari horo wa maritwa tondu ni mithingi iyo na mehinya muno that is it ni turigia na kanya tondu andu ri horo ucio no nyende gwitwire kure tungikuona Bishop ni ndu wa mundu hiyo kiri na bata humwe kana ungi muthigiriria itu Ngai akurathime muno ihoya ria kwa inene ni ati muthingi waku na muthingi wa family yaku na kuri ungienda gukianjiriria twinyitithanie ina Ngai niwe riuriro ritu na Ngai amurathime muno angikorwo no wende kunyandikira undu ungienda tuhoe hamwe nawe namba yakwa ni 0721643538 nigumicokera ringi 0721643538 aria muri mwena wothe wa Kiambu kana no ngikenda gukiriha ngarama
ithuĩ tukoragwo muciĩ wa Kiambu, kanitha wa CFF Kiambu kana Christian Foundation Fellowship kuria muciĩ wa Kiambu town. Ngai amũrathime muno, mutinde wega, mutindie kĩrathimo kĩa Ngai na guoko kwa Ngai gũtũre kũrĩ igũrũ rĩanyu. Umwe wothe ureciria we ni ukoretwo na roho ũcio wa rejection, Ngai arokũiguĩra tha, wĩtĩkĩrĩke kũndũ guothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio no zi. Amen. Thengio muno makĩria. Asante. Tugeithanirie nĩ njũĩ kũndũ kũingĩ thiaga na tukenaga muno rĩrĩa gwoko kagayana na ithuĩ maũndũ mau. Tũrenda kũriganĩrwo nĩ wega twaikara tukĩririkanagio. Asante. Mureri wa Kameme TV ni wakiuga horo wa mithingi ya family. Ni wega ugeka uthuthuria waku ugakimenya ati mundu ure murakiohithania nake kana ona we mwene ugikorwo hakiona hi maundu magithite na mbere magicokagira. Ni wega guikara ugacoka haria baranginyo ugakimenya umite kuna kihumo giaku na gutari atia na kumenya ti oru ona gikorwo he maundu takego nukorwo gikimenya ari nigetha ugaikara utaukitwo na muno makiria ugatua matua maugi matua magukirumirira Kristo na muno makiria Ngai tondu ucio niwe maundu mothe na ninaga maundu mothe by the way irumi ciothe mithingire yothe yambetwo miuru ni akoragwo agikinina. Umothe ni muthenya wa Thursday na ni wakumenya ikerekanire riko tunakingira ni ria nyungu ya rikiratha. Chef Chris Kinuthi arajira umothe atuharirie irio cia bata muno makiria irio riaga wauma na toro rucini wokira wanywa tumai twaku to na ndimuri breakfast yaku niyo turakorwo tukikihariria rucini rwa umothe koguo nyitanira na ithuĩ tukorwo tukinyuki thini wa ikerekana rege na ririkana oho ri no gukunegeria ciringi 300. All you have to do no kugeria munyaka waku na njira ya 570 account imwe kira jaza wekira 99 gakorwo gikunegeria shekeri cio tukorwo tukinegeria muhotani witu wa kana no kwa ihinda riri imwe kwa imwe tukiambe tugikiria